Nĩguo maũndũ marahanaga hwaĩ wa ira irabu-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi. Makiri ma Kenya makĩnyita ũgeni mũthĩ wa gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Kĩrĩthimathi, na arĩa angĩ magĩcoka nyũmba-inĩ ya Ngai kũmũthathaiya nĩ kũmahe kĩheo gĩake kĩa mũrũ wake wa mũmwe. Nakuo mathibitarĩ-inĩ atumia arĩa marateithĩkire na twana magĩkenera ũtanahĩri ũyũ, aingĩ ao makiuga ko no morio mangĩhe ciana icio rĩtwa Jesu nĩguo ciana icio ikũre na mĩtugo na mĩikarĩre ya mwana wa Ngai. Ni furaha, lakini sasa unajua huwezi muita jina before baba yake aseme, pia lazima akuwe hapa ndio sasa mseme jina. Na kwarĩkia gũkĩa mĩhang'o ya gũkũngũĩra mambura maya ya kũra mĩciĩ-inĩ, icagi-inĩ ũndũ ũmwe na mataũni-inĩ. Kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi, ũũ nĩguo maũndũ makũhanaga, mũingĩ ũkĩyumĩria na mũmũ mũnene gũkũngũĩra mambura maya. Na arĩ rita rĩa mbere ũndũ ta ũyũ kumĩra, aingĩ ao nĩ magwetete marĩhi ma igũrũ ma ngari arĩ kĩmwe gĩa itũmi cia kwaga kũinũka, na arĩa angĩ makiuga marakenera gũkorwo kĩharo-inĩ gĩkĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũcokeria mũtigairĩ wa Ngarĩ Maathai ngatho nĩ kũmatigĩra handũ mangĩhurũka gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Ushako fair tuliona tukienda ushako tutakuwa tumeharibu bure. Nikasema aje nikuje Uhuru Park nikumbuke ile uwanja ambao nini Wangari Maathai aliwacha. Akawaje mazingira mazuri tukafurahia. Mpenya wako Mungu aendelee kumpasa roho safi. Na igũrũ rĩa kuongerereka kwa maũndũ ma kĩrĩu ma gwĩkenia ta bouncing castles na ũtwarithia wa tũtarũ, aruna nĩ magwetete gũkorwo gũtarĩ maũndũ ta maya icagi-inĩ arĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirio kwaga gũcoka mĩciĩ. Ushago fail kwa juu na huko hivyo hata kumamangi sana. Mamu na dadi wako wapi? Wako hapa tu. Nona andũ magĩthiaga kũndũ gũtiganĩte kwĩgangara, ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ arĩ wendo, thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka Kenya. Makĩria rĩrĩ rũrũ rwakoretwo arĩ ruo rwĩmbo rũrĩa rũkoretwo rũkĩinwo kuma atongoria manyitana. Any church that has wrangles, and I'm not saying the Anglican Church has wrangles. We have had wrangles in leadership, we have had wrangles in one aspect of the other. Let this Christmas, let the message of Christ of reconciliation be our reconciler, and our message for Christmas should be a message of a new beginning. Hali ya vijana wanapendezwa na pahali ambapo kuna furaha, lakini hawajali, pengine hawajui hizo furaha zitaangamiza maisha yao baadaye. Kwa hivyo vijana pia tungewaombea vijana sana waweze hata wao waweze kuangaziwa na Kristo. Rekei tumenye ati muthenya wa Christmas utuku wa umuthi ti wa guthie tukianangaga airitu aria mararikirie cukuru, ati uira wa ma mwaka ugikinya mweru ugikinya February na Machi ati guko micii mingi igukwekirirwo. Makĩria wa ũguo nĩ magwetete kũgacĩrithio kwa ũgitĩri mambura-inĩ maya arĩ ũndũ ũngĩ ũramaiguithĩirie gũtigwo na thutha, ũndũ ũmwe na kwambatĩra kwa ikĩro cia mũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Kamau wa Mwangi.